mwaru wa nyukwa ri wira wake ni gutunyana athuri ene na tumwana eni na konyarira andu ta murwa maitu nigetha mugunda atigirwo. Hena mundu atwirega kuria waitura wiriga gutuhihora akaiga ati wa muhure ari mutumia ati ni arehaga imwana kuu uguo andu aitura makirakara makiugwa ni marakaritie muno na nikyo andu aitura magucinagira nyumba. Uhoro ucio ni wa makana ti wama? Uhoro ucio ti wama tondu korwo ni anake ndakirehaga kiria kahari kiria ngugi anake korwo ni anake ndoyaga ri mangiokire macine nyumba muthenya ngionaga na manjire twacina nyumba eno ni tondu ni urananga anake aitu niguo mangiaugire no matingiokire gucina utuku. Waigua ati nie ndiendaga kumuona ri nie ti kumuthura niki nie ni kumuthura ni riri ni kunyarira murwa maitu no igwe murwa maitu agitayumaga na mere agiathiririo njohi mukagithie riu ona agioka haria kinina thiku ithatu akirehwo haria ri anine thiku ithatu agikua kana tiguo to ndariaga makaime hau ahana tari mundu wenjaga cioro giko mugukijana no twendane nake ki we ndaigire wi murogi akaiga andu ni moigaga wi murogi o nio maugire ndi murogi. My sister mena tata sister yaku nio maigire wi murogi mena tata gikinyirwo ni riboti yo tini marera ati ni ndaroga ngugi na kiria na kiragu nigetha ngae mugunda ngimuria njagite cia kuria no kiria no mbeca ngona cia kugura urogi. Kwina andu makoretwo makiuga atiriri araiga ati andu ni makoo makimwita murogi hihi ni wiguite we no uhoro agwererwo ni murogi ri niguo tondu ariri murwa maitu ri ndi ndoigua mutumia wake agioka gutwira mburi ciake araigua kuruma tiri atware kwa ganga mutumia ucio atugugio atiga uka gutwira mburi riku gutwira mburi icio maigire maroiga atiriri ati we niwe urogete brothers ciaku ni undu wa mugunda niguo maugire ukorwo ukioya mugunda na agitwira ati ona he hindi brother yaku ati woire tiri na iguru uguo no kiuga mutumia ucio ndagacoke guka guku hihi uhoro ucio uakiusagwo naguo worogiri we ni uwi ni urogi ndi uwi ona ndi kana ni muiru kana ni mweru ni twatungana nake hau ri anjirire atiriri ngimwira uria mwanake wakwa arire akinuma akinjira atiriri ugwika uguo njedere ciringi 100 na ni njede mau matatu kiria nguthingire kwa mugangari njuke njige ha muromo-ini ri haha mwanake wakwa ati ndagucoka wikatia ni ngimwira atiriri ni ndi mundu wa kanitha na ndi mundu wa Ngai na riu ndathi gwethera ciana ciakwa kia kuria kana mbeca cia kuruta thukuru no horo wa guthie ati undehere indo aza so ndirutaga ni uri waroga mundu nie angikorwo ndiuĩ urogi nikiri ngiri ndaroga mundu ndutete urogiku andu makoretwo makimunyeria ni tondu marenda gukorwo makimutunya mugunda ucio na mugunda ucio ri ni wake tondu we ndukorwo na bata na mugunda ucio kindu kiu atatigirwo ni aciari ri ni mugunda ndirwo ni aciari no wa ndathimeire mami mamu wanyu akwirire atia anjirire mugunda wothe ni wakwa na ni mundu werite na tata ndakwite tugithi gwa tata ngimwira tere tata uria riu mugunda mami andigire bunu we mwathirira nau etagwo Esther Wanjiku na ni akwite ucio twathire nake gwa tata kugo mugunda ucio tuwa wa muhu tuwa wa muhu murwa maitu hindi yo ndirakwira imbaga kuria hikite ri aumba ku mecii tatu ri matwite makumuheka eno no we enda gutwike wo sister yaku ri araiga mugunda waku guku ungitua kuheo ni eka imwe hihi we wina haro na mwaru wa nyukwa wigie mugunda uyu nie gutire mugunda ingi munengere ona ucio arauga ati no eka imwe ingiheo no athitangire igoti ni tucire nake mwakorwo ni mukuona mugunda wa thirikari ri mumwakire ri mugunda ri gite tutiga ni tukwanirithia kiragwoneke kana tiguo angioneka ri angigiuka ku tondu ni gukiendio we no wende mugiane na mwaru wa nyukwa mugunda nie tutikugiana nake tondu ni ahikite na ageka uhiki we ngoro-ini yaku no murekere nie ri na mucokano no wende mucokano nie na ndikoragwo na uru nake nie ndikoragwo na uru nake nie kindu kire ngoragwo na uru nake ngoro yakwa ithituri no amurwa maitu nguo amekire niguo njiguaga itakwota kumurekera ni ndu wa muci witu guthira we no wende mucokano na mwaru wa nyukwa na mwaragie kimwe aca ni ndingenda tucokanwo nake tondu ni amenete muno na ni ndimumenete